Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũneana ũrugamĩri wa kũheana license irabu-inĩ kũrĩ thirikari cia kaunti rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ maabitha ruhonge rwa kũhurana ndawa cia kurebia guku bururi-ini hamwe na maabitha kaunti. Counties zingine zinasema license to operate alcoholic drinks, alcoholic premises all the time. So that mimi ninaweza kwenda kulala asubuhi nikitoka kwa bar na ninaweza kulala hapo na niamkie kesho na niendelee. When did we stop being a working nation to become a drinking nation? Kũringana na murugamiriri munene ruhonge-ini rũrũ Victor Okioma, nĩaugĩte atĩ kaunti imwe cikoretwo na ũkoroku wa mbeca kuma kũrĩ irabu na ũguo gũtiga mĩtũrĩre ya aikari ĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene na kũmwe irabu cikoretwo cikiendia njohi nginyagia mathaa-ini ma mũthenya. You wake up in the morning and you go to drink. When have you worked? And I can tell you some of the experiences you need to start learning is that in this country there are one or two counties, and I cannot mention them because I don't want to make you to laugh at them, because people make mistakes. Sindio? Ni kawaida ukosea, sindio? Lakini shida ni wakati unarudia makosa, sindio? Rĩu Okioma akĩũria maabitha kaunti ya Narok gũthoma kuma kũrĩ mahĩtia ma kaunti iria ingĩ iria cikoretwo cigũmĩirwo nĩ mathĩna marĩa maumanaga na wendia wa njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro. Hii ni moja ya zile zinaitwa shared responsibility ambao zilikuja na ugatuzi kati ya zile 35 functions ambao tuliachiwa kama national government tutekeleze, na county government ikapatiwa 14 functions watekeleze. Hii ya pombe, mambo ya Alcoholic Drink Control Act iligawanywa na kwa serikali mbili. Kwa upande moja licensing ikawa ni ya county government. Mwena-inĩ wake county commissioner wa Narok Samuel Kimiti nĩeranĩire atĩ nĩmekũnyitana na thirikari cierĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mawatho megiĩ wendia wa njohi nĩ marũmĩrĩrwo kinyi na hoene irabu nĩ marĩha igoti ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.